Miriam Gĩcanjama akoretwo aikarĩte na kũrara heho-inĩ handũ-inĩ ha thikũ ithano thutha wa mũthuri wake gũtharia nyũmba yao ũrĩa maikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 35. Ndakorire nyũmba ĩgĩthario na ndamoria nĩkĩ maratharia rĩ, makĩnjĩra merwo matharie. Moete ikinya rĩu to mũthuri wakwa nĩ mũrwaru na nigetha mũthuri wakwa kũngĩikara ũrĩa gũikara moe mũgũnda wake. Tondũ nĩ aremirwo gũikara na niĩ rĩ, nenda kuona kũthika ndĩ muoyo rĩ, gĩtũ akinye nja mũthigo waku voi. Ũguo nĩ famĩlĩ yatu, ũguo nĩ famĩlĩ tuĩte itũ rĩa kwaranĩria rĩo rwarĩo. Kũringana na mwĩki gĩko gĩkĩ, aratetia mũtumia wake nĩ kwaga kũmũrũmbũiya rĩrĩa aratũire arĩ mũrwaru, na kũringana nake nĩ arathũkangirie na kwananga indo ciao ciothe iria abatie kũramata. Tondũ rĩu niĩ rĩ, njikaĩte hagaikara na thũ ya famĩlĩ yothe. Na gũkũ nĩ marakaru arute kombori, one mũkombori, na nitwe nake haha. Nĩ ngona maũndũ maya ndĩramĩra wĩkĩte maũndũ marĩkũ. Rĩu niĩ ndamunyitire live. No wĩkaga maũndũ marĩkũ? Ndacoka ndĩngĩra nyũmba kwĩ indo iria ngũrĩte atĩ hatirĩ na kĩmwe ndĩrona. Rĩu twarĩ na kanja atĩ ena gĩtanda ekwenda na he itanda igĩrĩ ndenda ciake acoke akona ekwenda kĩu. Rĩu kwĩhandĩte ngarari mbĩtĩka na ndititimũrano andũ itũra makĩgitĩra mũtumia ũyũ kũrutũrũrwo, nao athuri a mũhĩrĩga makĩendekithia ngucanio ici cikarĩrwo thĩ kwarĩrĩrio na gũtuithanio. Ũcio nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmanyitithania nĩgetha mathondeke ũhoro ũyũ handũ ha gĩconoko ta gĩkĩ. Mũtumia gũikaraga kũraraga nja rĩ, niĩ ona nĩndĩrete na andũ a binda nake makĩmũteithia. Wathani wa matũra mageretie kwarĩrĩria ndeto ĩno ĩkarema, rĩu makĩenda honge na ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ kwĩyumĩria nĩguo gũteithia famĩlĩ ĩno. Tondũ nĩ kwagĩrĩirwo o mũgũnda ũyũ arĩ akĩrwo na ndadisafĩte gwĩkwo gĩko ta gĩkĩ. Never, I can't agree. Mbara cia kĩmũciĩ ikoretwo ciĩhĩrĩirie makĩria, rĩu gũkĩendekithio andũ kwaranĩria kũiguithania nĩguo kũnina ngarari. People should sit down and talk. Andũ nĩ maranĩrie. Etha mũndũ wa itũra, tiga gwetha ona mũndũ wa famĩlĩ yanyu. Tondũ andũ aingĩ mangĩcaidina. Wethe ona andũ a itũra, nĩkĩo kũrĩ athuri a itũra. Ũheane thĩna waku, nĩgetha solution yĩkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.